Gatagati ga tauni ya Nairobi mwena wa Nyamakima guku ni kuo magana ma onjoria anini marokaga gwicariria uboco wa o muthenya. Guku ni kuo turacemania na Ann Nyokabi na Githere wa Ndirito, onjoria eri aria maratutariria ciige nyongerera ya magoti iria gathikitwo ni thirikari na uria nyongerera no itanyitwo kuhutia biashara nyingi. KRA ni mongereire container uria tukiriaga benchmark iria tukoretwo ikiria nayo wende mongereire ari 2.2 magithie 2.3 just recently marongereire irakinya to 3.2 uguo ni kuga container imwe ya 40 foot irongeirwo na ciringi 700. Mundu gutuika ati no atuike wa gutuongerera magoti na ndaraniirie na ithuĩ okito mwaka maranirie na ithuĩ no magikira marakienda but ihinda-inĩ rĩrĩ uria uchumi uhana ona ngwĩciria no mũreyona na matuka gũkũ nĩ mahinge mũno. Maratariria ati baita iria yumanaga na biashara iria onjoria aingĩ marutaga gũkũ ndĩngĩringithanio na igoti rĩrĩa thirikari imagathĩkĩire. As we speak right now, ngwĩciria ithuĩ tuoparĩtaga at a minimum of 3 to 5% profit. Kanyamu kanini mũno, tungagĩrĩra kanyamu kanini mũno. No tukenda kwendia volumes icio hiru tutire hindi turegete kuriha igoti to no tukirihaga ona hau mbere-ini no ni tugie na magoti ungihota kuga kuma haha nginya rinari ndikongire ho, yani magoti predictable, no ti nginya riria ukombire roni wathie China warehe murigo ukinya Mombasa ni urerwo ati murigo ucio ati no ongererwo mbeca utarehariirie. Hamwe noguo magiteta kumana na wongerereku wa onjoria kuma nja ya bururi aria makoretwo makiigithia guku bururi-ini na njira ya uhuthu, kuona aingĩ ni mehereirio magoti ni thirikari ciao na uguo kurehe ushindani munene biashara-inĩ nyingĩ iria a Kenya maroraga iguru. Kuri ageni mayuire guku aria mauto producer indo matumire thutha magiuka andu acio ni maheagwo ni kuri magoti matinagerio ni thirikari ya kwao, ithuĩ tutitinagerio. Koguo mundu ucio akirehe kuma murigo kuma China already mundu ucio ete faida-ini. Ona gwaku nyumba ri he iria ugaga ni cia mwana, isn't it? Katiguo iyo kae thirikari yarega kuga ati ici mawira ma ni mathero kozi makinegera na maundu mothe manegera contract iria nene muno cia mabarabara na cia maundu maria mangi na manegera na karia kanini muno karia kahota gutuma ati ithuĩ tuhote kurira magoti macio manini na tuhote kuthomithia ciana citu. Onjoria aya oho makionania kwaga kuiganira na waki wa thoko njeru ya Jamhuri, makiuga itanyitwo kuhingura mirango kuri onjoria kuma nja ya bururi undu uria gutiga a Kenya aingĩ matari mawira. Thoko yo the moment yako inyue muri andu a thirikari ni mugutoinukia na tugutigirirwo tutui consumers thĩinĩ wa bururi uyu tutari undu tungihota kuruta atia kana atia tondu mararuta tu ati nginya wira wa kwendio no korwo ni cindano nio marenda kwendia. Mbeca icio ingikinya ati ni ikuongererwo uguo 700 matuka maingĩ ni makuhingwo, mabengi maingĩ ni magute mbia ciao tondu gutire mundu ukihota kuriha roni. Andu aingĩ aria twandikite ni tukubuta mawira tondu gutire mundu ukihota kumariha. Maya mokite riri onjoria kuma thoko ĩno ya Nyamakima, Kamukunji, Eastleigh na icigo ingĩ cia gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na icigo nyingĩ guothe bũrũri-inĩ matanyĩtwo gũkanyitanĩra thĩinĩ wa mũrũrũngano wa thayũ mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ, magĩtanya gũcaria njĩra cia kunanĩra njũng'wa na thirikari nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa naihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.